Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ imwe ya sekta iria ibataraga gũkorwo igacĩrithĩtio makĩria na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana. No na gũtuĩka Kenya ndĩhotete gũthukĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti ya bũrũri, o mwaka sekta ĩno ĩhũthagĩra ciringi birioni 550, birioni imwe ciacio ikiuma kũrĩ honge cia kũneana ũteithio, na icio ingĩ ikiuma mĩhuko-inĩ ya Akenya, na ingĩ ikiuma kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra magoti. Anyiti itemi makĩendekithia Akenya gũkinyĩrio motungata. Wamũkĩrani wa andũ thibitarĩ cia thirikari nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩimprove. Ũgakora mũndũ athiĩ rĩ, harĩa arara raini kuonwo rĩ, ndararumwo, arara raini handũ hatheru, handũ hega, arara raini handũ angĩona maĩ ma kũnyua, na athiĩ kwara raini rĩ, ona kĩoro kĩrĩa kwenda gũthiĩ nĩ gĩtheru. No ũngĩkorwo indo icio ti njega rĩ, mũndũ nĩ akũriganĩrwo kinya nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu mwega. Na nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra irio ciothe irahũragwo njeki na kĩgĩna kĩrĩa kĩarũgamirio gĩa kuma kũrĩ honge cia kũneana ũteithio itinakũbobana, anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ maugĩte thirikari ĩbatiĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciehanda nĩguo Kenya ndĩgacokio ũgwati-inĩ na ikuũ kwĩyumĩria. Rĩu ndona ĩrĩa mokire makauga program ya HIV nĩ itũ, program ya tuberculosis nĩ itũ, na program ya family planning nĩ itũ. Rĩu nayo thirikari ĩkagonderera tondũ nĩreciria ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩrio mwena ũcio rĩ nĩ wa ndũire ndũgũtũra. No rĩu mũndũ ũyũ ũreheria ihiga rĩake ndona rĩ, thĩna ũkĩte atĩ ndarakoretwo anyitithanĩtio na mahiga maya mangĩ merĩ. Koguo rĩu ũngĩeheria thaburia nĩ kũgwa. Na hau nĩ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo, no kinya thirikari ĩcirie ũrĩa ĩgũcokanĩrĩria mbeca ici mahiga maya mangĩ merĩ ma andũ cia mũhuko na mbeca iria uma tax iria tũrĩhaga nĩgetha ihote kũnyitĩrĩra thaburia ĩyo wega. Without that data, definitely we are then walking and groping in the dark. And it's just then a matter of time to start seeing an increase in the number of cases, malaria cases, for example, TB cases, HIV, maybe a return of mother to child transmission. And we therefore need to be wary that much as we are now talking about this reduction in what you call strategic and forums like this, but it is going to translate to deaths very soon. Oho nĩ mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũheo mathomo makĩria megiĩ mĩikarĩre nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ ona kũhĩtũkĩra mĩrĩre, kuona gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana gĩa ikuũ ciumanaga na mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ĩrĩa andũ mangĩrigĩrĩria. Ũgima wa mwĩrĩ ũthondekagĩrwo mũciĩ, ndũthondekagĩrwo thibitarĩ, na no kinya andũ aitũ maririkane ũguo. Thibitarĩ nĩ ngaraci ya gũthondeka ngari yathũka. Indo ici tũrahe ciana, pizza, hamburger, ngũkũ ithiĩte igakarangwo na kũu nduka-inĩ, no kinya ciĩkĩrwo label nĩgetha thiĩ kauga atĩrĩ, we wenda kũhe mwana waku pizza, no kinya ũmenye pizza ĩyo ĩna cukari mũkĩru, no kinya ũmenye pizza ĩyo ĩna maguta matarĩ mega, nĩgetha ti gũkũgiria ũgũre, no nĩgetha ũkĩgũra ũgakorwo ũkĩmenya. O ũrĩa twekire na thigara, rĩu mũndũ akĩgũra thigara nĩ akorwo akĩmenya ĩno no ĩnjũrage, no nĩ ngũgũra. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe athũrimi a mohoro na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Oho makĩũria ũgũri wa ndawa ũtabanagio kũringana na mabataro ma o gĩcigo nĩguo kũgirĩrĩria ndawa itigathũke. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.